ti kwega nĩ kũritũ. Akenya no mathiĩte na mbere kũmenereria kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na makĩria gwakinya nĩ wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria makĩorota kuongerereka kwa magoti kũrĩa kũmahinyĩrĩirie makĩria. Raici wa igũrũ mũno twarĩ ha kĩbaũ tene raici tũrĩ ha 50 rĩu ũkona nona economy nĩ nditũ mũno rĩu ona mbere kwarĩ kwegega no thĩ cirĩ kũritũ mũno mũtũrĩre ti mwega ona hanini. Kũringana na onjoria aya kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, kuongererwo kwa magoti ma mĩgũnda nĩmo matwarĩrĩirie wonjoria kũritũha makĩria, kuona ene nyũmba nĩ mongereire marĩhi ma nyũmba, ũndũ ũrĩa ũtwarĩrĩirie aingĩ kũremwo nĩ kũrĩha marĩhi maya na kũhinga mawĩra mao. Marĩ igũrũ mũno na nyuki na nĩ tũngĩahoya landlords mũno aya tuma nao tũmorie na gĩtĩo kono manyihanyihie matige kũingata investors. Mwena wa Nyamakima mũciĩ wa Nairobi, onjoria magĩcakaya magoti maritũ marĩa mongereirwo harĩ kũrehe mĩrigo gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ gũtiganĩria wonjoria na nyũmba cia biacara, makĩorota thirikari nĩ kũgathĩka magoti mahithanĩtie biacara-inĩ na ũguo kũhatĩka rĩera rĩa kũhũra biacara. Import duty ũgĩcoka gũkĩgĩa na tũmagoti tũingĩ andũ mararĩhio here and there, indo cioka ĩtagwo atĩa railway development levy, kwĩ fuel levy, kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũrĩhagio thĩinĩ wa kĩrĩa ũkona ciathiĩ cikĩongagĩrĩrwo small percentages that are no percentages icio ona cie nini, let's say it is 1.1%, ciongererwo mũrigo-inĩ waku iũkaga kĩndũ kĩnene mũno gĩka impact thogora wa kĩndũ kĩu. Endia irabu nao matitigĩtwo na thutha, nao magĩtetia thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte agũri aingĩ nĩ mathamĩte irabu-inĩ na gwetha njohi cia raithi thutha wa kũremwo nĩ gũkinya bei ya njohi iria ikinyanĩirie ikĩro, onao makiuga magoti nĩ mamahinyĩrĩirie makĩria. Tũkoretwo tũkĩigĩrĩrwo mũrigo wa kuongererwo magoti o hĩndĩ product iria tũrendia nacio cirongererwo magoti. Rita rĩrĩ nĩ gwetha alternative na mũno sector-inĩ cia gĩthomo twanjie gũthomithia andũ aitũ indo iria twĩ nacio gũkũ bũrũri wa Kenya iria cingĩtũma Kenya ĩkorwo na mbeca nyingĩ, ũrĩmi ũngĩtũma Kenya ĩkorwo na mbeca nyingĩ, tũtige gũtũũra na ũrĩmi ũrĩa wa ũndũire wa ũtene. Onjoria nini nao matitigĩtwo na thutha. Nĩ maya rĩ biacara nĩ icokete thĩ mũno ndũngĩciringithania na last year, tondũ ta last year rĩngĩ nĩ ndĩrakoraga ona nĩ ndĩrendia rĩngĩ iratũ ta 5 mũthenya kũringana na thaa ici harĩa tũrĩ. Wiki ĩno na ndingĩkwĩra nĩ nyendetie kĩratũ, ingĩkwĩra no ngũheririe. Marũa anga wĩke atĩa nginya biacara yaku we mwene ona ũgĩũka gwĩtio mbeca cia nyũmba ndũrĩ, tondũ na nyũmba ĩyo mbeca iria ndĩracokia biacara ĩyo ũrabidi nginya ũmĩrute na nja ũmĩekete na nja nĩgetha ũhote kũgĩra mbeca ona wethe nginya cia license na ũhote kũrĩha nyũmba na we mwene ũhote kwĩiga. So nĩngiuga kũringana na mũtaaramu wa mathabu akiuga harĩ bata wa thirikari gũthondeka rĩera rĩa wonjoria nĩguo kũhota kũngania magoti, kuona kũhĩtũkĩra njĩra ĩno biacara nĩ kũgacĩra na nĩ gũkorwo ĩrĩ na rĩera rĩega rĩa kũrĩha magoti hatarĩ kũhatĩrĩrĩka. Thirikari ĩhote kũhe andũ mwĩhoko na kũhe biacara mwĩhoko rĩ nĩ agĩrĩirwo gũtiga gũcenjagia mawatho ma magoti every now and then. Ene ngari cia ũkui nao makiuga ona biacara yao yerekeire kũhuka, kuona nĩ mahinyĩrĩirio mena yothe ĩhutanagia na ũkui ta insurance, maguta, magũrũ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Mwena wa maguta nĩ tũrĩa hihinye, mwena wa thibea tũrĩa hihinye, mwena wa tairi tũrĩa hihinye, mwena wa insurance tũrĩa hihinye. Kuoko magoti maya no mathi manyihanyihĩte na maũndũ marĩa overheads cia matatũ-inĩ cikorwo no cinyihanyihe. Ngwĩciria no tukwa nĩ ũkwagĩra mũno no tũthiathie makinya maigana ona tũcoke harĩa tũrakĩrĩ, tondũ nĩ gũitĩka tũraitĩka ongerera ngirabu. Mothe Kenda wa 10 nĩ atĩ ahũri biacara aya nĩ morĩtie thirikari kũmarora na ritho rĩa tha rĩrĩ thirikari yerekeire gũthoma budget ya mwaka ũyũ kiumia twerekeire. Ici budget irathondekwo rĩ no nyende marĩrĩrie ũhoro wa arĩmi, okorwo nĩ irio icio ikagĩa raithi, okorwo nĩ fertilizer icio, okorwo nĩ kĩ ikagĩa raithi nĩguo na ithuĩ tũkahota kũrĩma na tũkahota kwenderia andũ. Tũrorerwo magoti mũno marĩa mararĩhio tondũ kwĩna magoti maingĩ mũno mwonjoria ararĩhio. Tũikare thĩ twethe njĩra ingĩ na policy makers maciarwo ingĩ mũno nĩgetha marehe policy ingĩ njereire cigĩtũma thirikari yone mbia handũ ha gũtũra tũtaxagwo kanyamũ kamwe karĩa gatũraga gataxagwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.